Thirikari ĩ ihenya-inĩ rĩa kũgeria kũrũgamia gũtamba kwa mũrimũ wa COVID-19 njera-inĩ thutha wa makĩria ma ekwĩrwo 40 gũthimwo na kuonekana atĩ mena virus cia mũrimũ ũyũ. Namba ĩno arĩ yo ĩtũmĩte ithabu rĩa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Makandara rĩimbaimbe. We know that the remand prison was an entry point because that is a point of interaction between people who have just been arrested from the general population and who are placed there for a while they move to court. That kind of transmission is what we wanted to break. Ithabu rĩa njera ĩno rĩambĩrĩirie na andũ erĩ arĩa marĩ na virus cia mũrimũ wa COVID-19, na thutha wa gũthima arĩa othe mahutanĩtie nao monekanĩte marĩ nacio. Othe nĩ marĩkĩtie gũthamĩrio thibitarĩ-inĩ wa Yunivasĩtĩ ya Kenyatta, thirikari ĩgĩcaria njĩra cia kũnyihanyihia mũhatĩkano njera-inĩ na njĩra ya kũrekereria ohwo na ekwĩrwo mahĩtia manini na arĩa marĩkĩtie cioho ciao. We have advised and the correctional facilities have taken the necessary action to stop any interaction even with family. They have stopped visitations of family to those facilities for the sake of stopping the spread of the virus from outside the prisons to the prisons. Ũmũthĩ arĩ mũthenya wa gũkũngũĩra mbara ya kũhũrana na ũhũthĩri wa tobacco, Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ ĩrutĩire mũkana ahũthĩri a mbakĩ na anyui a thigara, ĩkĩmĩra atĩ ũhũthĩri ũyũ nĩ ũthũkagia ciĩga cia mwĩrĩ na ũkahotomia ũhoti wa mwĩrĩ wa kũhũrana na mĩrimũ ĩtiganĩte. Na mbara-inĩ ya mũrimũ wa COVID-19, ahũthĩri a mbakĩ me ũgwati-inĩ ona makĩria. Preventing young people from becoming addicted to tobacco and related products is therefore key to a smoke-free future. In these challenging times, we must all play our part to ensure that we achieve tobacco-free generation in order to avert deaths from non-communicable diseases. Riboti ya ũmũthĩ ya gũtamba kwa mũrimũ wa COVID-19 yonanĩtie atĩ bũrũri wa Kenya wĩna arwaru erũ 74, namba ĩrĩa ĩkinyĩtie ithabu rĩrĩ harĩ andũ 1962. Thutha wa mũndũ ũngĩ ũmwe gũkua, namba ya ikuũ rĩu ĩrũgamĩire harĩ andũ 64, nayo namba ya arĩa mahonete ĩrũgamĩire harĩ andũ 474, thutha wa arwaru 14 kũhona na kũheo rũtha rwa kũinũka. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.